Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV goko tugikiugaga ni kwa njata ya ruriri ngakihoka ukiri thayo ari mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri atukirora maundu maria magithiete na mbere gwikorwo makihiuhitie kuria nyenda-ini cio kinyaniria umwe wamo ni uhoro wigie DJ Fatso nguririkania ati DJ Fatso akwa kahinda ka mieri 3 guo mihituku ni agikoretwo akigomeirwo ni kahinda karitu muno na ni thutha wa gwituika ati mwanake woekaine ta Jeff agikorwo agikwira gwake na thutha ucio gukirikana ati DJ Fatso ye mwene ye wagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff no ri ona gukiri uguo ri uthuthuria ni wagikorwo ugikwo ni maabitha a DCI haria magikiugire ati DJ Fatso akiri innocent kana ndagikorwo akinyitwo na mahitia na koguo gugikirikana ati DJ Fatso ndagikuruhanirio na gikuo kia Jeff ona kuri uguo ri ari DJ Fatso ni agithiete na mbere gukorwo agicokereria nyimbo-ini na ni thutha wake gukorwo akirekereirie rwimbo rukiuwikaine ta ngatho ruria rurakiaririria uhoro uria agitaririe agaikiuga ati mwathani ni akimurutite irima-ini ria miruthi iria irakenda gugikorwo ikimutanuka na iria irakenda gutigirira ati ni agikorwo akihuka kaimana no riu ri DJ Fatso ni agithiete na mbere na agacokia ngatho rwimbo-ini ru na nguririkania ati njira ino ya gugikorwo aini makicokia ngatho thutha wa gugikorwo makigereire kahinda karitu muno tirita ria mbere kuona na DJ Fatso kuona ati mundu uwikaine kana muini uwikaine ta Mary Lincoln onake ni agikorwo akirekereria rwimbo ruria rwakiuwikaine ta ruhio rutuhu na ni thutha wake gwituika ati ni agikoretwo akianikitwo ni Martha Mwihaki Hinga thutha wa mbica ciake cia njaga gikorwo cigithiungukite nyenda-ini cio kinyaniria Mary Lincoln agikorwo akiyumeria na akihoya urekeri na oho akiingira studio na agikirekereria rwimbo ruwikene ta ruhio rutuhu haria agikiugaga ati akiri ruhio rutuhu ruria rukihokeirwo ndumiriri haria rwimbo-ini ru agikoretwo agikiugite ati thu ciake ciakiendaga kuona uria angigituika wa kuharagana no Ngai ni agikorwo wa kumuteithia ino niyo njira onayo DJ Fatso agikoretwo akigereire thutha wake gwikio na ati ni arakigomirwo ni cira muhiu muno no riu agagicokeria mwathani ngatho na njira ya rwimbo ruria rukiukaine ta ngatho ni undu wa gugikorwo ati mwathani ni arakimuhonokirie moko-ini ma aria oru kuma kwa Kikuyu Star TV atugakiendithiria DJ Fatso all the best oriri aragithie na mbere gugikorwo agicokereria industry-ini ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.